Mutaratara wa nyota uria weregereirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 8 no ũgĩcererwo itanya rĩaguo rĩkũhũra njeki biacara cia ayuthi wadi-inĩ 1450 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ ũtumũrĩte ndereti ya Google na ciũria kuma kũrĩ ambunge. Mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩahithũrire atĩ thirikari ĩraka na thara wene amu kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 5 kĩrĩa kĩgathĩkĩirwo tabarĩra ĩno kĩheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ. Hiyo pesa ya nyota ni pesa ya World Bank, ni pesa ya banki kuu ya dunia, na kwa hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ikiweka bilioni 5, wale yuzo wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. Nĩ kumana na mĩario ĩno President William Ruto ũmũthĩ acokeire mũmbunge ũyũ na marũrũ akiuga tabarĩra ĩno ĩraramatwo nĩ thirikari ona gũtuĩka arauga nĩ marĩ harĩ na ũnyitanĩri na bengi ya thĩ. Hii ni mpango ya serikali, wametupatia loan. Wasikia watu wengine wanasema ati ni project ya World Bank. Project ya World Bank gani? Mtu akikupatia benki kukupatia pesa uende ujenge nyumba, hiyo nyumba ni ya Kĩũria kĩrĩa Ndĩndĩ endekithĩtie kĩgĩe na macokio nĩ ũrĩa mũigana wa bilioni 5 iragaywo amu arauga ciringi 50,000 nĩ nini amu ithabu rĩronania ayuthi mabatie kwamũkĩra 100,000. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri. Nchi ya Kenya ikiingia simo ya madeni, hiyo simo hata my grandmother will feel it. Nashukuru sana ndugu zetu wa World Bank wamefacilitate, wametupatia shilingi bilioni 20 ili vijana 850 wa Kenya wapate nafasi number 1 ya kuwa kwa biashara. Kĩgĩna gĩkĩ gĩbatie gũkinyĩra ayuthi 70 harĩ wodi guothe bũrũri-inĩ ona gũtuĩka ambunge onao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mbeca ici iragaywo amwe makiuga kuoya kũgĩe na mũthutũkanio. Friday hii tunataka kuchuja vijana 1,100 Kenya on Friday, ambayo kila kijana tutampatia 50,000. Hiyo itakuwa shilingi bilioni 5. Wako na biashara ndogo ndogo waweze kuinua biashara yao. Gũkĩrĩ ũguo President nĩ okĩrire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte marĩ na cioneki ngunderu agĩtetera mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba ũrĩa mũng'ethanĩro augĩte ũngĩkaiyũkia wathani nĩ ũkĩeherio. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing. Think. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.